Nĩ arũmĩrĩri a kanitha wa ACK Gĩcami mwena wa Othaya marĩ barabara-inĩ marorete kanitha-inĩ na mũhunjia wao thutha wa kũmũgĩra gwake amatungate. Akristiano a Gĩcami Parish nĩ tũgũkũria we Venerable Gacau wĩtĩkĩre gũtũtungata kuma ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere ta mũtungatĩri witũ wa parish ĩno. Ũndũ onake etĩkĩrĩte. Ndĩharĩirie gũthiĩ na mbere na kũmũtungata o ta ũguo mwanjũria. Ngai atuĩka mũndeithia, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũũ thutha wa mũhunjia ũyũ kũrũgamio wĩra ta ũrĩa marũa maya maratarĩria, kuona atĩ ndaraikara na mũtumia wake na akorio nĩ mũthikabu wa kanitha ũcio arũnge gwake, no arũmĩrĩri a kanitha ũcio makaregana nake. Mũkĩrire na tũkĩmũmenyerera bwana mũnene, na rĩu tũkinyĩte hau nĩ tũraigua rĩu atĩ no arerwo no nginya athiĩ arehe mũtumia. Mũtumia tondũ angĩkorwo nĩ agĩthire rĩ, ndũngĩhota gũthiĩ kũgĩra mũndũ ũtarenda gũcoka gwaku. Rĩu tũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma hoke ũguo. Marauga o matirona mahĩtia make kana gĩtũmi kĩiganu gĩake kũrũgamio wĩra. Ti bishop tũthũire, ona ti atĩa kana atĩa, no tũkiuga tũtigũtungatwo nĩ mũtungatĩri ũngĩ kwa ihinda rĩrĩ, tondũ tũtirĩ ũru tuonete wa mũtungatĩri. Na tũkiuga ona bishop oka ndagũtũtungata, ona mũtungatĩri oka ndagũtũtungata, nĩ tondũ ithuĩ tũtionete ũru wake. Ngucanio ya mũhunjia ũyũ na mũthikabu nĩ ĩkoretwo kuo kwa ihinda, kuona nĩ arũgamĩtio wĩra no igoti rĩkĩmũcokia. Bishofu o ũcio nĩwe wamũrehire gũkũ na agĩtwĩra tũmũmenyere na tũmũrore wega, na ũguo nĩguo twĩkĩte. Na akĩmũcokia ũtungatĩri nĩ oĩ ũrĩa ahana, nĩ oĩ mũtungatĩri mũtumia wake nĩ athiĩte, koguo already nĩ kaũndũ oĩ. Ithuĩ tũtirenda mũtungatĩri ũngĩ na tũtigũtungatĩrwo nĩ mũtungatĩri ũngĩ, tũrenda archdeacon witũ. Na mathĩna macio history nĩ ndaihu mũno mũno, tondũ mwaka wa 2014 nĩ tuonire kwagĩa na mbara gũkũ, gũgĩtuĩka archdeacon witũ nĩ anyitithanio na ũhoro wa homosexuals, na cira ũcio no wathire nginya magoti-inĩ, na magoti magĩcira magĩcira na makĩrĩkia in favor ya archdeacon. Ũguo cira nduonekire. Rĩu tũkirĩte ũguo tũgaikara tũgaikara, tũraigua rĩu ningĩ nĩ arerwo anga no nginya agũrane. Na rĩu kũgũrana, archdeacon ena mũtumia, arĩ na ciana, ona mũtumia angĩehera hanini andũ nĩ maseparĩtaga makamba makehanĩrĩra, no ciana ciake nacio. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ marauga matikwenda mũhunjia ũngĩ na kwaga ũguo nĩ mekwĩyeheria kuma ngwatanĩro ya makanitha ma ACK Diocese ya Mount Kenya ya ithũĩro. Ithuĩ tũmenyerere mũno tondũ ithuĩ tũtirenda mbara na tũtikũhũra mũndũ, no archdeacon nĩ tugĩte ndarĩ kũndũ agũthiĩ. Ithuĩ tũgũikara na archdeacon, tũgũikara na archdeacon, ndarĩ kũndũ agũthiĩ, na bishop, na bishop witũ akorwo ndakwenda ũhoro witũ nĩ agũtũtũmanĩra, nĩ akũmenya ũrĩa arĩka tondũ arĩ na macinarĩ cia gũtũmana nĩgetha mbeca citũ itigage gũthiĩ diocese. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.